Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 19 kuma kamũhari ka 25. Nĩnjũĩ atĩ mũgũri arĩ muoyo, na mũthia-inĩ nĩakarũgama kũnjarĩrĩria. Ona ikonde ciakwa ciarĩo nĩ mũrimũ ũguo, nĩngona Ngai ndĩ o mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Ngamuona na maitho makwa kĩũmbe, ngamuona arĩ mwena wakwa. No rĩrĩ, nĩndĩrorwo nĩ hinya. Arata akwa mũthugundĩte mũbango wa kũndũithia na kũnyamaria, mũkiugaga atĩ nĩ mwene ndĩrehereire ũndũ ũyũ. No rĩrĩ, mwĩtigĩrei rũhiũ rwa njora rũrĩa rũrehithagia marakara ma Ngai harĩ arĩa mehagia, nĩgetha mũmenye atĩ kũrĩ mũndũ ũtuanagĩra. Amen. Nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa muoyo. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Tũcerere TikTok, Facebook, Instagram na YouTube twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithĩra. Wathiĩ kũu nĩ ũgũkora kiugo kĩa muoyo kĩrĩa TikTok ĩtangĩtwĩtĩkĩria kũrehe makĩria wa ndagĩka 3. Tuĩka wa kĩrathimo, ũtũshare na ũtũsubscribe. Nĩ thengio.